Kana murihia wa igoti riu ni akorete aruti kana andu aria mandikanaga na kuga riu mundu ni aritinagio mushara wa mbeca nyingi. Wa mbere kuri andu makoragwo makiheo marihi ma njoherera kana kiria twitaga hardship allowance, ni kuri maheagwo mbeca cia guthie kana travel allowance, ni kuri maheagwo mbeca cia airtime oro ndomwe na mbeca cia ngari. Icio ciothe murihia wa igoti kana muoi wa igoti kana Zakayo ni arikoragwo agicikinyira ciothe kuringana na uhoro uria ndakorwo hithuritio hau karatathi-ini gaka ka mbere ngatheti-ini no no gagatamburukio wega karatathi-ini ga keri thiini wa ngatheti ya Business Daily. Ukiendaga mbeca ciringi 450 kware mbeca maisha, namba ni 727272. Mothe turathie guthie na ihenya ndaguthuka kuria rurenda-ini rwa CBK. Rurenda rwa CBK rurauga dola ya Amerika irugameire ciringi 143, sterling pound iri ciringi 142 na euro iri ciringi 156 na thendi 8. Uguo niguo wikarite kuria cenjania-ini wa mbeca.